na ndura tugucheragia kuheana thigũkũ hario ni andu arĩa either matari na uhoti wa kuigana kuma gũkũ taũni, either the people living with the disability kana family iria itehotete, nĩo tũgũkaga kũteithania nao, na nĩgetha tũgĩthiĩ ku celebrate Christmas taruti ya wĩra thirikari o hamwe na partners yangĩ fegita KCB na atongoria arĩa angĩ othe, tũgacokanĩrĩria kanyamũ na nĩgetha tũgayane na arĩa matehotete mwena wa Rumuruti, na nĩguo mũthenya wa mũthĩ twakena, na nĩguo twarĩkia gwĩka o tũgĩakagia the Christmas tree. Twambĩrĩirie ũguo kiumia gĩkĩ gĩothe nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Mũthenya wa ira twarĩ kũrĩa na nyukie, na nĩtwahotire kũhe andũ makĩria ya 500 arĩa twahotire kũgayana kĩrĩa twĩ nakĩo, mĩtu, maguta, cukari, mũcere, indo ta icio, na nĩgetha tũgĩthiĩ gũ celebrate Christmas nao magĩe na kĩndũ gĩa gũ celebrate Christmas. Na kwoguo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Nyahururu, na nĩgetha tũgĩakia mũtĩ wa Christmas tũkagĩa na ihinda rĩa kũgayana kĩrĩa twĩ nakĩo na aikari a matũra macio. Na kwoguo ũguo nĩguo tũgwĩkaga, na nĩgetha makĩria tũkĩragĩra tũkendagithĩria andũ aitũ a Laikipia, tũkĩmendithagĩria Christmas njega ona mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Asante.